Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga erekeirie ndwano yake ya ũmathu wa kura cia gĩthurano gĩũkĩte gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa atabanirie mĩcemanio thĩinĩ wa icigo mbunge ciothe ithathatũ cia kaunti ya Nyĩrĩ makĩgeria kuha mũingĩ wa kaunti ĩno gũkanyita mbaru kĩoneki kĩao gũtongoria bũrũri gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Nĩ mũgũtũnyita mbaru. Ningĩ ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ akagĩrwo na ĩrĩa ĩkĩte atĩa etuĩrĩire. Arĩa tũretia itĩ nene mũtũrore muone ũrĩa mũndũ aneka anengeretwo nafasi ya ũtongoria. Kuma taũni-inĩ ya Njaka gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩeni, Karati na mũkũrũ-inĩ Othaya Tetũ nginya Nyĩrĩ taũni. Odinga ahũthĩrire mweke ũyũ gũthingata mũingĩ wa Nyĩrĩ gwĩtĩkĩra gũgacokia guoko gĩthurano-inĩ gĩũkĩte thutha wake kũnyita mbaru ũmwe wao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2002. Mtarudisha mkono, mtarudisha mkono, wako tayari kurudisha mkono nione. Baba na Martha, tukiwa pamoja, mkitushikilia, nchi yetu itapumua tena. Odinga ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ mũnini wake Martha Karua nĩeranĩire gũgatigĩrĩra nĩmagũithia ngarama ya irio thĩinĩ wa thikũ 100 cia mbere cia wathani wake. Gũkũ akĩhinyĩrĩria mũng'ethanĩri wake William Ruto nĩwe ũkoretwo arĩ gĩtũmi gĩa kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre bũrũri-inĩ. Changamoto ambayo imekuwa imekwako ili vita inapigaka kule Ukraine na vile vile ukosefu ya bei chakula katika soko ya ulimwengu ndio imefanya hiyo yafanyika, lakini sisi tuko na mbinu na suluhisho ya kushusha gharama ya maisha chini ili wananchi wa kidogo wapate afueni. Ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩhĩrĩirie gatagatĩ ga President Kenyatta na mũnini wake William Ruto nayo nĩ ĩkĩrĩirwo nĩ atongoria a ngwatanĩro ĩno gũkũ mokĩrĩire Ruto na gũkorwo agĩire President gĩtĩo harĩ mĩario ĩrĩa akoretwo akĩaria hĩndĩ ya mĩcemanio yake ya kambĩini. Watu wanasema, "Oh, sisi ndio tulifanya Uhuru akakuwa rais." The fact of the matter is that it is Uhuru who made Ruto to be the deputy president. Nasema ati handshake ndio ilileta shida. Kama alikuwa anapiga Uhuru makofi 2017, handshake ilikuja 2018. Ni uongo, si uongo? Ni uongo, si uongo? Fute kura kwa amani bila vitisho. Wao wametoa vitisho, sisi hatutawatolea vitisho. Icera rĩa ũmũthĩ riuma rĩa mbere harĩ thikũ 3 iria atanyĩtwo gũtuĩkania kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gũkũ athiĩte na mbere kwĩyendia ta gũkorwo arĩ we mwagĩrĩru mũno kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri kuma kũrĩ President Uhuru Kenyatta. Thutha wa gũtuĩkania icigo mbunge ciothe ithathatũ cia kaunti ya Nyĩrĩ, mũtongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga atanyĩtwo gũthiĩ na mbere na imatha rĩake rĩa kura gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na kaunti ya Kiambu mũthenya wa rũciũ mbere ya gũtiriha icera rĩrĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthĩ wa kana. Haruni ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Mwaura Wagunya.